Nĩ makũnia 26 ma bangi mahithũkĩtio kanitha-inĩ wa African B itũra rĩa Rongai kaunti ya Kajiado. Bangi ĩno yonetwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũrathiĩte mũngũrũrio wa gwetha mbũri ĩraiyĩtwo kuma itũra-inĩ rĩu na gũthiĩ gũthĩnjĩrwo kanitha-inĩ ũcio. Nderwo harĩ mbũri cianyitwo haha igĩthĩnjwo, marĩcia nĩ ciakwa ciaiywo. Ndateng'era ndakora mbũri hau na andũ acio ndakora manyitĩtwo. Area ĩno nĩ ĩtuĩkĩte notorious na bangi mũno na nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie tondũ ciana citũ nĩ ithũkĩte, nĩ ũhoro ũkoniĩ ũici na ũhoro ũkoniĩ bangi. Ũmũthĩ nĩ twamaka kuona atĩ ciana nĩcio iroragwo atĩ nĩcio iraiya, no arĩa manyitwo haha nĩ mweyonera nĩ andũ akũrũ, gĩka nĩ mwamakorerera, nĩ andũ akũrũ, andũ agima, athuri mena mĩaka kuma 40 gũthiĩ na mbere. Akĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa komishona Kajiado ya rũgongo James Tari nĩ atũgĩrĩtie mũingĩ nĩ ũcamba wa kũhithũkia bangi ĩyo na makĩria nĩ ũndũ wa kũmenyithia maabitha borithi ndeto ĩyo. Very strangely, hii tumeambiwa ilikuwa kanisa inatumika kama kanisa na kanisa ndio wanauza bangi, ndio wanauzia pia washirika. So we suspect hata wenye wanakuja kushiriki kanisa hii si watu soba, ni watu wanatumia bangi. Pia tumeona wanafanya ukora ingine kama ya kuiba biti ya wizi. Tumepata electronics ambayo tuna suspect zilikuwa zimeibiwa. Ohogete maabitha borithi nĩ mambĩrĩirie mũngũrũrio wa gwethana na arũmĩrĩri a kanitha ũcio tondũ nĩ magwetanĩtio na ũgucia wa bangi hĩndĩ ya magongona mao. Mũingĩ ũkiuga mũinĩre wao na mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ mekagĩra nganja. Husika kwa hii because unajua members wa kanisa obviously hawezi toroka, ni watu wanajulikana. Tuna suspect watu wanakula bangi, so tutakamata kila mmoja mpaka tuhakikishe tumefungua mashtaka. Hii bangi tumekamata itaenda kwa police station na keshoe wale tuko nao kidogo atafungua mashtaka. Hĩndĩ ĩyo maabitha borithi nĩ marethana na ngonia 5 cia bangi iria irerĩkana iretharirwo nacio nĩ mũingĩ mbere ya maabitha borithi mekinyĩtie. This quarter is not as good as it looks. Bangi ĩrĩa nyitĩtwo ĩrerĩkana nĩ ya makĩria ma ciringi milioni 6. Ekwĩrwo erĩ nĩ manyitĩtwo, no nginyagia rĩu borithi no marethana na mũhunjia wa kanitha ũcio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.